Rĩrĩa agĩetana irebeta rĩandĩkĩtwo nĩ Jeri wa Wangarĩ. Gĩkuũ rĩrĩa agĩetana na mĩheho ta njukũ-rĩ, gĩatũheherera ngoro citũ nĩguo gĩtũtware kĩhurũko-inĩ kĩrĩa tũtũrĩte twĩrirĩirie nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ kũnyamarĩka-rĩ. Nĩ gũkĩhĩmbĩria tũkĩhĩmbĩragia tũkenete. Gĩkuũ rĩrĩa gĩetana na kĩgũthũko kĩnene ta ngwa kana mbu, ona kana mũciari agĩta mwana mũremi. Rĩrĩa gĩatũtuithĩkania na endwa na arata ta hiti na nyama. Gĩatũguthũkĩra ta gũbucia kwa riitho. Ndagĩka ĩmwe tũrĩ agima, ĩno ĩngĩ twĩ gĩtanda-inĩ arigitani makĩhũra na mbara nakĩo. Nĩ gũita tũitaga maithori tũgĩthaithana nakĩo gĩtũiguĩre tha. Rĩrĩa gĩkuũ gĩetana na tũrwĩmbo ta mũini akĩina, haya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Rĩrĩa tũrĩ akũrũ mũno mũno na tũtarĩ na ũru na mũndũ, tũrĩ atheru ngoro na mwĩrĩ na tũtarĩ na thiirĩ wa mũndũ. Arata aitũ mathiĩte othe nginya ona ciana citũ imwe. Rĩrĩa gĩoka kũrehera ngoro citũ ũhurũko-rĩ, nĩ kũihũrwo tũihũragwo nĩ thayũ, nĩ kũmenya atĩ nĩ twĩharĩirie gũkĩamũkĩra. Nĩ kũina tũinaga kana nĩ ngemi tugaga. Gĩkuũ rĩrĩa gĩetana-rĩ, gĩtũhobanagĩria tũhana atĩa?